wanakorwo ikihiko-ini na ni murona na mundu nanja wina soul tie aikomona ni na mundu na mutihikanie nake ni ugia na soul tie to mundu mana mara soul tie angikorwo ni ng'ombe wona nire nayo wina soul tie na ng'ombe yo ni ukihota ku break soul tie na gutiri kindu kiuru ta kugia ndugu na sister kana mundu mutaraini kiu ni kirumi oko wahena relationship na mutihikanithi no nginya umuthi no ikugiaga no ikugiaga ona ukiri nginya daisi nginya mutigena na nake tano igwa still mwana nake ni igwa maeda kuigwa mahua mwasa ni kuigwa mahua kuna ni hali na connection kero kimo goda gutari mundu othe wathikiria no unyito wega muno na ngumuhengere kana nani dinosaur tie ni ndigwitwo tendiri nacio dinosaur tacigana ngika ni borothi ni kugura hasa era kukuoni ngika ni gari kuna ndo tatu doreti ndo tihikanirie atatu wa mbere muguranirie ki atiri ona atiri no ndo sokere kuona ni riri esi uri andu itu borothi ri aikirie atumia atatu get now koguo ri ngai acokire kunjira nie mwenyewe regana na irekaniro iro marito na kuthutha to ni kuri maraho mamoni garitwa na no wikorwe mwenyewe ri wina atumia atano tondu etigithukanie na uria tuitwo ari na atano ko ni ena igana atatu so ke break ngirigo nikito na tikiro turorania taru mothe no moitangie kura niki asa ogo koro kaigwa ke mundu ni giathira okay sometimes not a big shit to me define to me nyeni doyo yes by the way tugatiriri sometimes ri dari na githungu njoke dari na gikuyu ri tugaga the emotional bond the emotional bond connection that unites with someone unite with someone or something and katombe for the ngada mundu wothe kire nyiteri tugaga mundu ni akoragwo na spirit na mundu ni akoragwo na soul na mundu ni ari body thino wa Athesalonike wa mbere ithano muhari wa 23 mundu ni akoragwo na spirit mundu ni ari soul na ni ari body mundu ahonokari ndogo ni retikira mwathaniri mundu atuikaga kiumbe kieru thino wa roho wake spirit yake igatuika njeru so aheagwo new spirit roho wa Ngai ri agoka kanje guikara thino wa spirit ya mundu ucio no sura yake ndicenjagia immediately sura yake ni fataraga renew every day na koguo aikono honoka muthe ri sura ndicenjagia na ihenya na thini wa sura ri kwina indo ithatu common muno ni kuri mind meciria ma mundu emotions ikoragwo thini wa soul na I will matua ma mundu makoragwo thini wa soul koguo undu wothe wa Ngai ri umanaga thini wa spirit arafu goka thini wa soul meaning sura ya mundu engikorwo ni njohe mwiciririe wa mundu ni mwohe mutuire wa matua wa mundu ni mwohe na toro uguo emotions yake ri ni ku affect koguo sura ya mundu no yoho ni tando wa kindu fulani kana mundu mwana korwo nake sura yo no ituke ya kunyitwo na nikio muthenya wa muthe ri ndia tucothirie soul ties uhoro wa kindu kiria kinginyita sura ya mundu kana siria ma mundu kana moyo wa kioho nikio kiu kuri andu moyo matikaro gamia beci yes ni ndu wa cioho ni kioho kiu eciragia we mwenyewe ni ohorire na nikio baina mundu ekona boyfriend ri ni ukoraga nduriganagirwo ni ukondo ucio ni urakugia ni uraguthumbura niki tando ni ohetwo thini wa meciria maku nikio ndo tucothirie cioho ici ciohaga meciria ri niki naki kiohaga meciria ongiefutania atia thini wa cioho icio na nikio tuheho muthe nigetha tuthie na mbere kurikira maundu macio mothe so ni tuona soul tie ri the emotional bond nikio kiroha meciria na kindu kana mundu so iyo ndio definition ya soul tie na we soul tie godly na we soul tie ungodly okay ni kuri kiho kiega na ni kiho gitari kiega alikuhania na Ngai ni wega that's it ona kuhania na mutumia waku kuhania na murata waku mwega si ni kuri kiho kia murata no johani na mutumia wakwa so kiho kio ni kiega entando ni kuri soul ties
cia mundu hikanetie so tai njega so ni tugucuthiria atiriri reke nigetha mundu wothe watuthikiria nyito wega no ratura nyito wega ri twanjiririe godly so ties godly so ties no for the tanajiri godly so ties ndoke tobetire mundu atiriri ni kuri level ithano cia so ties level kwere level ithano cia so ties njira iria so ties ciukaga nacio ni level ithano ni kuri biological so ties no korwo hoithanite na mundu tandu ni muciaranirwo nake aja ta mundu muciaranirwo nake kuigo yo connected nake ukira mundu mataciaranirwo nake ukona na wicirie muno mundu muciaranirwo nake no mundu mataciaranirwo nake ri ndumwicirie muno so kwena biological tondu muciaranirwo ni kuri social mwana ko mwigirana na mundu muno ukore mundu ta mwigirana nake muno ri no wohithanio na mundu ucio kuna so ties yuka through social kuna biological na kuna social ondo gato ni kuri emotional so ties siri hago na emotions tongu ikono mara ina mundu muno ri na thimu murahoranira muno ri ni ukoraga you are connected to that person tondu muragi nake muno tondu toragi nawe muno ri no ikore emotionally we are so connected ni tando wa kwaria muno those are emotional so ties ni kore spiritual so ties mundu muthoma na kanitha kana mahunjiri-ini ni tondu ni mweteketie mwetekanirio mweri ni muiguithanagia to ko mundu muthoma na kanitha ri tuge inyu muri amai maingi kana muri full gospel ta muri akathoreki ni koraga ni muingiranaga muno ni tondu wa kanitha the spiritual so ties na ni kore physical so ties mo connect na mundu ki mwiri for example to ni tugira na mutumia wako nginya ki mwiri so ni so tie rare on tondu wa physical so kogo tuga hena level ithano cia so ties biological social emotional spiritual na physical nere fo ithano but tuga tiriri hena categories cia so ties godly non godly o isi level isi ithano ri no hakoro hena godly non godly to no mwigire na mundu kiroho kimute ai como fundithio matari mega moko nyitana na moko tora mweteketi uguo eyo soro tairi no ire he maundu matari mega no moko mwigenete na mundu emotionally muhaito emotionally na undu ucio koro tari mwega ko no nginya turore godly ri siri hago niki non godly ri iri hago niki na tando ungodly ni cio jehire muno ri reke tombe to climax na godly tuligiririe na godly ungodly to ikareho go so godly so ties ile tuga ne positive na ile sira rehema maundu mega they are positive na ikirita goneke by the way they are based on love godly so ties are based on love mundu cio ri ni mundu nite nake na tinajira njuru ni najira njega so godly so ties ri ibeseto na love that's number one godly so ties number two ri they are reinforced by good behavior no nginya kwa mitugo yanyu ni mitugo mega tando tukiko tuhithanitio nawe tukae maundu moru so ko tuhithanitio na mundu tureka maundu mega so is based on love na good behavior then number three still may based on godly boundaries ni menye hena mihaka hena handu tutangikira hena maundu tutangika hena maundu tutangiari koguo onoko ni tuhithanitio ri hena mihaka for example no ngoro ni tuthoma na sister kanitha no menye sister no ko tuthoma na kanitha hena mihaka handu tutangika ru icio ni godly based on love behavior njega na sina boundaries na toro uguo ire hala kirathimo eko tuhithanitio na mundu na hatiroka kirathimo that's not a godly so tie it is an ungodly so tie koguo tuona macio no maundu maria tufati kumenya tukirora godly so ties na ukira nginya thini wa Biblia farothi ri ni kuri na examples nyingi muno cia andu mari na godly so ties na nigwenda kuya example kadhaa for example ri Samuel wa mbere 18 muhari wemwe ni turona hena godly so ties cia arata ta Jonathan na David mari kumugita tiriri marho mao ni mohithanitio kabisa mohithanitio ni kire tandu ni mendanite so ni kuri andu mohithanitio tandu ni murata baine umuthi ukivarothi he mundu tangithii handu matai na mundu
na gwĩciria na gathĩna kau no ũkĩaria icio baadaye gĩthiĩ handũ he mũndũ nyendaga tumagare na that's the thing. So icio haronania nĩkĩ haronania rĩ nĩ godly soul ties, they are godly soul ties kabisa. Then no wega kumenya mũndũ ũcio rĩ totona he arata ta Daudi na David, those are godly soul ties. Negerekano nĩ kũrĩ godly soul ties njega cia mwana na mũciari, mwana na mũciari ta Jacob na Joseph. Jacob akendete Joseph muno, so soul tie ĩyo rĩ yarĩ godly ya mwana na mũciari. No kore mwana nĩ maiguithanĩtie muno na mũciari muno, so ĩyo nĩ godly. Tona ya mũrata na mũrata, ya mwana na mũciari, na nĩ tuĩ nginya ya mũthuri na mũtumia. Thĩinĩ wa Biblia, thĩinĩ wa Genesis 2 verse number 24, Genesis 2 verse number 24 na Ephesians 5 mũhari wa 25. Koguo nĩ tũrona mũthuri na mũtumia makoragwo na godly soul tie. Mwana na mũciari mena godly soul tie. Mũrata na mũrata no makorwo na godly soul tie. Na toro ũguo amemba kanitha no mũko soul tie ĩrĩa kũhokore mũhithanĩtio na kuo rĩ ti kũũru, nĩ kũhithanio kwega. So icio for example na for example baba waku akĩroho kana mentor mũndũ ũngĩkũruta kiugo rĩngĩ mũndũ nĩ atĩte mũhunjia wake nĩ ũhithanĩtio na mũhunjia wake na njĩra njega, so ĩyo nĩ godly soul tie. So icio no example kadhaa baruthi tuoya cia soul tie iria njega, na tondũ mũthĩ ndirenda kũndiri mũno na icio rĩ harĩa ũhoro rĩ na ndio gatwĩre ũyũ ũrerorera haha YouTube rĩ ashare na nĩ njĩkĩrĩte namba yaku hau. Mũndũ no orie kĩũria githĩ thimũ ndĩrĩ haha, mũndũ no orie kĩũria nĩ tũgũgĩthoma na tũmũcokerie. Ũguo ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe andĩka namba ĩyo njĩkĩrĩte hau igũrũ, ikia SMS hau tũgũgũcokeria kĩũria thaa ici haha. Baruthi hau nĩ ti ũhoro rĩ icio rĩ gũti mũndũ toĩ nĩ ũĩ ũbatiĩ kũnyitana na njĩra njega na mũciari waku ona andũ a kanitha. Thĩna ndũkagĩra hau nĩ kuohithanio cioho na njĩra ĩtarĩ njega, na baruthi sura yaku ĩngĩ affectwo nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyita wega mũno ũranjĩtorera sura yaku ĩngĩ affectwo mwĩcirĩrio waku nĩ mũnyite, sura yaku ĩngĩ affectwo mũtuĩre waku wa matua nĩ mũnyite, na sura yaku ĩngĩ nyitwo rĩ feelings ciaku nĩ kũnyitwo. Na nĩkĩo tondũ tũcothire atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ marehaga soul ties. Rĩngĩ nĩ mũndũ wahikĩtie, rĩngĩ nĩ mũndũ mwarĩ ndogo nake, rĩngĩ nĩ mũrata waku nĩ muohithanĩtio na njĩra ĩtagĩrĩire. Tũcothĩrĩrie nacio ungodly soul ties ciukaga na njĩra hana ndĩa tondũ hau rĩu nĩho, hau nĩho soul ties itarĩ na ũngai one itagĩrĩire cioho itarĩ na ũngai itio nĩ ta baruthi nĩ tũcothĩrĩrie na twahutio hanini igũrũ haha iria ciagĩrĩire, kana andũ aingĩ nĩ maciũĩ icio, no iria itagĩrĩire nĩcio ikuĩte andũ aingĩ mũno. Watũkora mũndũ nĩ ahonokire na baruthi nĩ gatarĩ hata nĩ njũkĩra andũ manjĩ pastor nĩ ndahonokire na ndĩ kĩũmbe kĩerũ no njohu no ikorwo na soul tie na nĩ hatwathĩrĩrie tuga atĩrĩrĩ nĩgetha gĩkĩra ha mũndũ anyite baruthi ndahonoka na nĩ wega mũndũ ndũtũrithie ha ndahonoka rĩ roho wakwa nĩguo cenjagia immediately mwĩcirĩrio wakwa rĩ ndũcenjagia immediately, na koguo no ũhonoke no ũkore na ũrĩa ũrera mbica itagĩrĩire. Na nĩkĩo maandĩko mũgĩtũbatiĩ kwĩrũhio o mũthenya, hau nĩ ha bata mũno. Rĩu baruthi tũyũrie kĩũria atĩrĩrĩ ungodly soul ties rĩ irĩhagwo nĩ kĩ? Ungodly soul ties irĩhagwo nĩ kĩ? Hau akĩrĩ ũhoro rĩ tũciambie icio kwanja no korwo mathĩna ma tũkwambia kũheanĩra mathĩna wa na hau nĩho tũrenda mũndũ orie kĩũria mũno thikĩrĩria kĩũria kĩũria ndekĩra namba hau mũndũ orie kĩũria tũgũcoka tũgũtaku ciũria icio haha. Twĩcirie baruthi atĩrĩrĩ ungodly soul ties ici nĩkĩ kĩrehaga maũndũ mamehaga na no gatũmenyithie mũndũ ona tũkĩrĩ ko nĩ cũrũ nĩ yohagwo rĩ kwĩna andũ mũno thĩinĩ wa Biblia tũgũcũthĩrĩria cũrũ ciao cia noho. Daudi oigire atĩrĩrĩ oh God restore my soul. Nĩkĩ gĩtũmagĩra Mwathani restore my soul? Tondũ nĩ yohetwo, nĩkĩo bataga restoration ya soul. Na tuge atĩrĩrĩ haha ũndũ wa mbere wa bata mũno baruthi wohaga cũrũ ya mũndũ
ni illegal sexual intercourse. Watana gikuyu kiume kia rituha kuonana na mundu kimwiri na njira iria itagirire kana undu utari mwiri kana uria wakinyirira ugeciria niwe boreka ungionana na mundu kimwiri na mundu wothe wakora ni ugia na sotai na mundu ucio na nikio mariko mugita tiriri ungionana na mundu kimwiri otuikaga kindu kimwe na mundu ucio na hano wega mundu wothe uranyita igwe gatiriri mundu wothe mwana no anake kimwiri nduriganagiro asa ona mugisomania nake barothi no kuririkana mwana mundu uri ndungiriganirwo mundu uria hena handu twana korwo nake tuna sotai nake maybe if in one relationship he mundu mwani ngejita nake na ringi mugitigana ni ukoragwo na sotai na mundu ucio he feeling ya tigarire na ndungihota kumieheria uguo ona ukirotaga nake ona ukihana nginya mahikanitie thaici maranjiroira ukoraga no ahikire na mundu ro akuhikirie ri tiwe mwore nake ndugu no ukoraga ati uria mwore nake ndugu no arakugia na mundu ageciria ni kawaida uguo ti kawaida barothi tugaga atiriri omothe ngehikani githiri na mutumia ngehikani ri aikoe mundu tuigeranite nake ri kindu kia mbere ndambire gwika ni ku break soul ties ta ongehika kana uhikanie uta break soul ties ta kia gothekie ni kuri andu ingi marathikiri hai meke hiko-ini no hikitie andu 5 kana hikitie ni andu 10 there is no matuka na magakorwo maihũire nyũmba ũyũ nake no ũyũ ũngĩ nake tatu atiriri ringi ndahikire mutumia wakwa ai na andu mahithanĩtio nao na tugatiriri tuganjira mbere haha irio twacũthĩrĩria nĩ kuona na mũndũ kĩmwĩrĩ ndanjĩrĩria na ũtahikanĩtie tambe twanjĩrie hau njuga ndona na mũndũ kĩmwĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa friendship kana thĩinĩ wa engagement tuna na kimwiri afu twacoka twatigana ndae ningeji ungi ndonana nake kimwiri twacoka twatigana ndae ningeji ungi ndonana nake kimwiri twacoka twatigana nake ona ngiri ona tukumwe ningeji twogana nake tauni twendana ndikuga gwikora na ngari-ini kamwira hingurira dirisha o hau mwacenjenia namba mwambia kwaria na ni kawaida wena waina soul ties twambĩrĩria hau gũtirĩ mũndũ ũtarĩ soul ties ndũgahenio niĩ mwenyewe haha ndĩraria rĩ ndarĩ na soul ties nĩkĩ nĩ tondũ nĩũkoraga harĩ rĩ ũtahikanĩtie rĩ hena mũndũ ũrona anga nĩ twendanĩte nake no tũhikanie no gakora ngatiwe na bũrũthi mũndũ wothe athikĩrĩrie nĩ mũira ũrĩa wahikirie rĩ ũtanamba kũmũhikia rĩ hena angĩ wendete kabisa rege mwathoma na mundu muno ni mwikiranite na mwiritu ucio kana mwanake ucio no na hata mungehikania no mutihikanirie na nginya mothe ukora ndohotaga gutigana undu ucio onanagia na sotai koguo no komwe na ndugu na mundu rege no amuritie no ndo muhikirie rege na ndo muririe no mware ndogo yaingirite rege na mwekuririe mwakoma na mundu ucio hena sotai koguo ni hari sotai ciukaga utekete tutahikanitie no ngehikania barothi nduge ndahikania tani uguo ndahikanirie ngoro ndai na ndo ta 5 twari ndogo nao na dina break soul ties corona ni atia ndohetwo thiini wakwa ni andu 5 na ke mutumia wakatatu nake ri ai nake take 5 koguo turire thiini wa nyumba atumia makona ngiru ni moragio muno abakie kugaza serikali gaziria no nitekanire na ndukari tarire farothi atumia ingi hata uri ni murathirorera no mukono fa mundu uyu ya was by the way ukora mundu ni ndeto nendo takifau na akini athuri ndio ndio wahanirie no akizagire mundu akihika kana akihika ni hana athuri ndio ndo matetere we ndio moka metuite vijana nathiko moigite ni wende akoragwo ukithia getu ati ona ndari yahikania no gucoka gutuirio keru we ndio akoragwo na mutumia so tukora nyumba muri 10 tandu ni ndina 5 wakwa na toguo ugari ukora na kile uri ena kikivao usi kuru mwe 25 mutangi break soul ties icio no muri hora na gathini wa nyumba na hane ukora ginya mundu mwe gitanda ukora ni arotire na kamau ukora arota na wanjiko ukora gitanda ri mundu uri areta no ni wanjiko ukora andu arote nawe ararota na mundu na mwe hamwe
ukirimo tiri problem yokera ha ndurota na mundu uri ukuhikitie ndurota na no thina ni riri hena soul ties otablikire legine mona ni na mundu ukimwire legine mutina ni kimwire legine mona na relationship hare pio no to turaba gucuthiria party no yakona na kimuna njire tagire ire ni mona ni nake kimwire mundu wothe mwana onanaga nake kimwire mwirorari mundu wothe mwana onanaga nake kimwire ni kona soul tie nake kuma riria we menyire I can't break it so tie yo na ndu ingi hau niho mari oririkana hena ndu mena meka 35 matiri mahikania no marandi kuma 21 riu icio ni cigana na ni kitu gate ndugetikire mundu gutere kahinda ukona mundu tera kwa ni ngeje 3 years agacoka utiga yaki yaki ogwituguke no menye gutiri kindu kiu ta mundu na so tie nake tando ku break so tie ti undu muhuthu akatame twari hau oikoraga mundu mwatigania nake 3 years ninge kire na wira ya mundu wa ngorinde muteithia ni matigania na boyfriend yake nake akihikania no maratonga no gorauni ngasiasa ine ya ogotana ndire maratonga mana hii wawathire ko twari ndogone twaine no macokanirwo agikande muteithia ri maracokanitwo 14 years what 14 years arathia makarikie maundu mao oyo gacoka gwake no gacoka gwake atirire Julia ungikira uguo ugangania ndikwenda horo wake ko ni complex sultan tega ngane ndatigania nake autiara nageria wanage ndumira message ndamubokire oyo ratero rani niko kuni njira gubuje sultan ni tando tutoro uguo pone fu omuthi uri tatuwe ni anduiga na thaisi beke hiko-ini na no marika na boyfriend yao ni anduiga na thaisi na WhatsApp no mararaniria orakera ni mundu mware ndogo nake na ni mwatiganire bado no warie nake ni anduiga na thaisi maraturorera ha na no wahikire na ni thia komumiti akugura raji handu wa gweta no gweti ndangiga ni ha no tuthie na mbere handu hau ha message ri ngai no mwehoke ku no ndi mundu aciragia ati no kawaida atia mundu no nginya misto nduri twikoragwo hamwe faruthi mundu arakumisia atia ndora misi mundu uria wa misi mundu uria kana nira ku affect na me ako affect neki ndro hata gutua matua gukina ndo tha ici matuka na iru na majirorera ni wajiro ne otie ndori kane akinyi he andu mahikanagia kana makuiga no thiini wa muturire makuiga atiriri onoko ni ndahikanirie na ni ndingiriganirwo niwe yani ni murata no na ni murata ari mundu wa no ugaga ucio murata wa nguvu ni tu twendaine twendanite murata guci nikyo kindu kiu gitoimaga hakiri-ini tugira faruthi atiriri kwina God ties embrace to na love good behavior na ina boundaries no ndukitira faruthi wina so tie na mundu wa kisaga Ano ngora hora nake thimu ucoka uririkane uria mwekaga ogwo na hakiri no ikudaiva that's it weciria no we mwendanite that's it tondu he kindu kira muragucania na kio rugama ngure tiriri tatu ne mundu wi hana ntuguka hau mundu wa kuhiketi na mugitigana no kehika kondu kungi na wina ciana igire kuria na kuria no gagite ciana igire na mena hena connection tando mware hamwe mwana kwa gitanda-ini hamwe koguo rĩngĩ nĩ ũteithagia ciana koguo bado mũrĩ na connection probability farothi ya gũcokana na mũndũ ũrĩa nĩ 90 haure Kenya beg tugira mbere ukoraga andũ aingĩ ũmũthĩ no ũri andũ aingĩ nginya thaici mena atumia rĩrĩ ukoraga nĩ mwatigire na mũndũ no tondũ mũrona na kaingĩ nĩ mwacokana tondũ nĩ wega ku break tie koguo twana tie ya mbere rĩ kĩrĩa kĩrehaga nĩko mwana korwo na mũndũ mwanana nake kĩmwĩrĩ njĩra ĩtagĩrĩire ũndũ ũtarĩ wa ũngai ũndũ ngai atarakenio nĩguo wĩna so tie na mũndũ ũcio na ĩkorwo nĩ ũrenda kũhikania abu break so ties ici tondũ waga kũ break kĩhiko nĩ kĩhiko ũmũthĩ cina thĩna andũ arĩa mahenanagia makaingĩra kĩhiko-inĩ makahenania niĩ na ndigandĩtaga ũmenye nĩwe wehenia ndũnahenia mũndũ nĩwe wehenia rĩu rĩ hathara nĩ tũgũka he hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo mũrĩ andũ 12 nyũmba no mona mũrĩ tũgũka baithe maũndũ marĩa monekaga ona ti ũguo tũgũka saini cia kuonania kana na sotai na maũndũ ma kuonia ũmenye niĩ ndĩ na sotai kana ndigĩ andũ arĩa machataga mũno mũthikĩrĩria haha gũkĩra andũ thaa ici ona hwaĩ aragia na boyfriend matigania nake na nĩ ahikire
Wihida guo no gekira. Ona raisi he mundu rari nake. Yes, no na taro thimo yaku na password ndikioneka. Ona raisi maragicema mari tondu andu matire busy. By the way. Ni maracemania na ndũramenya nĩkĩ problem ni soul tie. Niĩ mwenyewe ndambire ku break soul ties itanahikania na tukĩrĩ na mawe ngĩmũra okorana na soul tie rĩ break soul ties na kĩnjĩro na kĩrĩa break soul ties kĩũria nĩ kĩmwe angĩkorwo wanakorwo na irĩtu igĩrĩ nĩ kũmagweta ũkũmagweta ũkĩbreakie tokinya magwete tondũ mũndũ na bũrũri rĩ na kĩtũme ndige kũgweta hau rĩ nĩgetha nigga ono mirire nigo kwira ungenda ku break soul ties o break gatia good no waikara ugishare video ushare link ino Facebook na kuria kungi ona no ushare mundu ra suspect mwe na soul tie nake nigetha thikiririe akibreak ri I mean ukibreak na akibreak yes ucoke he namba ndaikia hau twandikire kiurio giothe wina kio tugucokeria yes farothi tugatiriri aikorwo wane kora thino wa fornication acio ndo matahikanitie wina soul tie aikone kwa thino adultery ni hikanitie na no roma yake iko mundu ucio mwakomire nake ri wina soul tie nake au ndaba ukĩgetha point ya beigire so angikorwo wanakorwo ikihiko-ini na ni murona na mundu nanja wina soul tie aikomwo na ni na mundu na mutihikanie nake ni ugia na soul tie to mundu mana mari soul tie angikorwo ni ng'ombe wona nire nayo wina soul tie na ng'ombe yo ni ukihota ku break soul tie no ni tuguka haku break ni tuguka hau agikoro no wana nanaga mundu tugaga tiri tugathi no ha tuga ni udabere tuga ni irigo sexual intercourse na thino irigo sexual intercourse ina mundu mega nona tuga ina adultery ni mundu hikanitie tuga hena fornication matahikanitie tuga kwena uncleanness farodiri equity sodomy homosexuality lesbianism maundu ma mothe meha bestiality meha tando he kono rajirora we mwenyewe na especially the sifarothi ni kuri na nginya iritu na nginya nake marona na nake ari yake wena soul tie na mwanake ucio na nikio ukana nginya mundu ndagithi handu utaina mwiritu ucio no nduri hau ni tando wake he urumwe kana mundu ucio wingire thini wa lesbianism homosexuality wena soul tie na mundu ucio eme hau ni ramakata ndurari goru ati ngombe acia ndamage maruthi gukina ndo ginya na gutiri kindu kio na wothikiririe kuna ndo ginya mena soul tie na ndo wao tando wakuthia na sister na gutiri kindu kiuru ta kugia ndugu na sister kana mundu mutaraini kiu ni kirumi that's a curse na no kieherio ndo gukiria andu marero na me hau aiko we hau ri thio na mbere kunumirira nego kuonia atiriri no gefutio no ririkane atiriri ngai ni uhagira mehia mothe no ni kuri consequences no ega kugweta hau mundu anjoika no eherere consequences ni uhono kiri no mundu muri rangirira ni mundu maria wekite ino mbaruthi ndo mugaga ati father mona ona ndathani ari ngai ukinjohera grace yake ni kwanya grace yake ri ni tiganite na ni toga tusoduri hau tano riri Daudi ri no Daudi ri brother jeka muno and fact mara to mugita riri he was a man after God's own heart ari after gorea gai na brother yari jaga no brother ina thina watumia thina watumia tano he hindi tathire bara agikara nyumba iguru akiona mutumia wende agithamba na kumona gutiare thina thina wari kumwona gwicirio ndu ucio na kwitikiria wingire ngoro acoka kamutumanira makakoma nake akagienda ngai ni amuheire no erirwo atia ne Satan kamweke kuma huwa kiro tentando ugo weka ri atumia kumaga kumwona muthenya farigisi na niguo gwathire na mbere mwana wake akomire na atumia yake muthenya farigisi na nio higo ni ngai mwana wake Absalom agikomire na concubine ya Daudi na toro uguo gwake ri gukiendia kuoneka mundu matagirire so ngai ni uhagira no ni kuri maciaro kiria wahanda ri ngai ndanyururagio nikio gethaga so kogo ndungiwa atire baruthi ate ni nguya na ndai ari ndai ni uguo njoke nduta taithi na here njoke ate nyambararie kigongona jaka nyumba ya ngai nyumba ya ngai mara kugitu gya kanyumba tayo ri ni kwaragiria ni kuri habuku ruthingo
nginya beam na bao na ikwaragiria so no ega kumenya maundu macio mothe ucio ni undu wa mbere tuona urehaga soul ties kuonana na mundu kimwiri aidha ni hikite kada hikanitie ni fati kumenya iyo ni njira ya mbere so njira ya kere Baruthi ri ni pornographic images pornographic images ni haga soul tie gukire andu thaisi maranjirorera ni addicted na pornography yes mati gituka matadite site ni yo na pornography Jonathan alicia mithemba mingi ni kuri andu mathia gucuthiriria ria ngi magithamba ni kuri andu mahuthagira tu tactics tofauti to pornography tondu mundu ahota gwiciria no YouTube na kuri aku angirora pornography ni kuri pornography cia mithemba mingi ni to pornography ri thondeketwo ni ciugo igiri pornography ni kembere ri ni poemia na graphia o graphei poemia ni keminete na hani goda mundu wathikara thikiriria nyito wega muno keminete prostitution poemia ni prostitution na graphia ni to record kana to write to record or to write kogo kigo pornography ri keminete illustrated prostitution kogo hede ndire arona bisa iria ri ni nyendete ona toko ndiendete guthi kuona ndora maika maundu mari mekaga na ndire guthi kuona tu bisa tu ya mundu wajajega oguo ri kwa mundu ngithia rugame haria koinange acothiririe tu ngari-ini na akorwo ni pornography Baruthi tondu niona mwiritu wikite kwa na iganira we na inuka gukire mundu wa ngorire akinjira atiriri wenda kuona tu mutumia tondu wena kihoki ona mutumia haria muona ri kumwona tu uguo aka masturbate tondu kiondu kiu ni kia muingirire acio nio mabuataga iritu kuma haria River Road agekora na kuria university ni agetiwa na ariria raisia na kugu o muthio kira tumaginya twana tunini tuingire mwaganu nginya igwo nginya ta bururi-ini turerwo ai ciana ngi muno cia gianda hena thina uyu umwe niki ni mbica iria marerorera video iria marerorera na kwi andu mohanitio na video-ini icio ati gutingituka uteroreire kana andu atatu ti ni enda kwirorera tigo guo kiri gatumire andu ingi maingire na ici zimu haha ri akiri kwirorera icio aire tumire maundu ni maria ukioho meciria-ini maku na wikara uguo nginya ni wonaga mbica kona ru uri uguthia na mbere tondu ni mbica igiri video ethini waku ni mionaga tondu already ni njohe thini waku na Baruthi ungi yako break mundu ungi yako break ties icio okora hena thina mwingi muno tondu ni iri kugia no ririkane mundu wothe ungimenyeria maundu macio na nduhikanitie wahikania he maundu ukaremwo hau ndaba gukira uguo nigetha mundu ameditate na nikio ngithoma thini wa thimu no gando manyite haha Proverbs 6 verse number 32 mandiko mugito gikomete andu tari affect soul yaku na mandiko mugito ndungikomeria mwaki ha githuri-ini wage kuhia koguo hindi ureka maundu mage niki na tona atiriri ire ni prostitution irona nio haria werora ndu uri gwikambisia nawe ni kuga ati tondu ingira thini waku ri ingigeria uguo uguo marekana ongerie na tondu ndona makigeria ati ona mundu ni ahuthagirwo na thutha ri ingikihuthira na thutha hakire mutumia ri getako tira mahitania na muthuri kumona muhuthira na thutha muthuri wake akamureke kuhuthira na thutha na ukira ndo mathigeria tha ici na nginya hoya rahuthirwo na thutha na gutire kindu kiu toguo kiu ni kirumi Ngai nderugite uguo so kwena sota icio kaga na kuonera those pornographic images okohwo thini waku amenya Baruthi no wega tutari mundu nigetha ndakari no tuge atiriri ungimenyeria kuona pornography watinge ku masturbate most likely kuma hau o invite a spiritual husband na spiritual wife wako kwi andu mokaga akiri mundu ndi ati last week wiri twanjira njiriri uguo aingiririo ni mundu wao ndio kumathaka na kiro uguo kimone site icio ru aikara endete metanaga muriri tu iganona makaje kwirorera makaje guthaka mari uguo na immediately after that athiri gukora arume marakoma na akituku atoe agimatari mitwe amenya mundu to cio maita maingi koraga either age kuhika kana hika akaga mwana tondu kiu ni kioho kiu akiri kioho wake hika the yake roho na ndungi hika the yake roho no hika the yake mwiri onge hika the yake roho mwirorere ofati tigithukani na muthiri wa the yake roho nigetha hika ke mwiri
ndũngĩcabuĩrĩ ningĩ rĩrĩ ũrĩa wa kĩroho arakũhũthĩra rĩ no tokorwo akĩmwenda ngĩtho kũhũthĩra na ndĩngĩ nĩmakenagio mũno nĩ maũndũ macio ũkona nĩ kĩroto gĩa kawaida kĩu nĩ kĩoho to wĩrore kana nĩ mbica ici wĩroreire ũkĩrehe maũndũ macio ma masturbation na ndĩka nĩ ũgũtwĩra nĩ ho rĩngĩ mũndũ ũngĩona mũndũ kĩroto-inĩ nĩ mũrataguo no wĩkore nake kĩroto-inĩ mũgĩka maũndũ macio Hegel tutaga impersonificating spirit. Impersonificating spirit rĩ nĩ maroho mehananagia na mũndũ mũna. Tondũ roho fulani no we sura ya mũndũ fulani. Ũkore mũndũ ũcio rĩ ũreciria nĩ baruthi. No nĩ kĩroho kĩrehana na baruthi. Tondũ kĩona wona baruthi rĩ ndũgũtinda ũkĩribiki ũndũ ũcio mũno. Ĩkĩ no werirĩria wanarĩria baruthi kũrĩa baruthi kwa ũrĩa maragia ndio-inĩ. Rĩu rĩ no nĩ andũ twatũ ndũmũ nake. Rĩu kaje kona baruthi kabisa. Rĩu ngoma rĩ kumbe no ũrehanania na kĩũndũ kĩu na we ndũramenya. Ũkore rĩu no athiĩ kona mbica ya mũndũ fulani na mbica ya mũndũ ũcio rĩ ĩhanĩrĩire na mũndũ fulani na ti mũndũ ũcio. So no wega kũribiki maũndũ maya tondũ nĩ ũkora nginya mũndũ ũngĩ nĩ ege nginya nda ya kĩroho nĩga nginya na mwana wa kĩroho akora nginya ũtukũ nĩ ararota akĩongithia mũndũ arona mwana agĩire arongithia mũndũ na nĩ tũrĩ ũkahairwo tondũ hau naho nĩ hangĩ hako kuire mbũrĩta rĩu tũrĩ huti ũhoro ũcio tondũ wagire kĩũndũ kĩrĩa gĩkũrehera mũthuri wa kĩroho ũkĩgĩa nginya nake na wagĩa nake rĩ ũkĩgĩa mwana ũcio ũkagũthumbũra na nĩkĩo ũkorwo baruthi kwa andũ marakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndotaga ngĩoguo ũtukũ no mendo nĩ irio rogo nĩ thakame. So it is very important kũrora handũ hau no ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa bata baruthi tuona nĩ ũtũmaga mũndũ ohwo cũrũ yake agĩe na kĩoho thĩinĩ wa cũrũ yake video iria ũrerorera na nĩ kũrĩ nginya magazines nĩ ndona ikĩgũrwo tũrĩa nini ũkĩrĩ nginya magazine na every time ũramĩrora ũrakora mũndũ aramba gũthiĩ toro arore humbĩrĩte tũrũ nĩ kĩoho Ugire ndo maũrĩgĩ marĩko marĩ merore hau mũrĩgĩtinde rĩu kũrĩ andũ mathiaga na thimũ ciao toro akehumbĩra no nĩ ona kaũtheri ũguo akoragwo to site na tũia honi baruthi angĩrĩ ona rĩu ona to magazine nĩ mĩario menda mahũrĩre Wainaina nĩgetha rĩrĩ akenio nĩ mĩario Wainaina hihi ũrĩa ũkorwo ara describe ũrĩa hana ona arathikĩrĩria kĩrĩa ũroiga nĩngĩona nginya nĩ thauti ndĩgũcoka kũmũitha andũ marahũrĩra mũno akenio nĩ thauti by the way ona akenaga hũrwo na mũndũ ũcio no akorwo nginya mũndũ ũcio mwaria nake thimũ-inĩ masturbate thimũ-inĩ akeria na mũndũ tondũ akenagio nĩ ũndũ ũcio na tugaga atĩrĩ baruthi kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩndũ kĩrĩa ũraigua no ũndũ ũrĩa ũreka nĩ affectaga your soul no ohe soul yaku nĩ ohagwo nĩ kĩrĩa ũreka kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũraigua na nĩkĩ ũmũthĩ baruthi no njuge mũndũ rũga rĩrĩ ũndũ mũru wakwa ũndũ ũcio tũre thĩinĩ wakwa na ndimuonete no nĩ ndaigua no nyone kĩũndũ fulani gĩgĩkwo tondũ ũmũthĩ ũngĩona mbica fulani nĩ ũririkanaga ũngĩkora mũndũ fulani akĩhũrwo mbica ĩyo nĩĩkaga atĩa tondũ nĩ kĩrĩa ũreka kĩrĩa ũraigua ta kĩrĩa ũrona so macio nĩ maũndũ maigana merĩ marĩ haha Sotai hĩndĩ ona na kĩmũndũ na kĩmũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire kana mwarĩ mũrata kana wĩ mũhiku nĩ wambire gũthiĩ na ũndũ wa kerĩ nĩ mbica ici ũrerorera video ici ũroragĩra na ũrĩa ũthikagĩrĩria nĩ i-affectaga soul ya mũndũ baruthi ũndũ wa gatatũ ũrehaga soul ties na haha nĩ ha bata mũno nĩ past failed relationships athĩang'ania twambonirie ũguo ndiĩmenyaga nĩkĩ gĩathiria kĩingĩrĩra ngĩmũkirĩra gĩcoka rĩu ngĩhikania kĩhiko gĩakwa nĩ kĩega mũno baruthi akorwo na kona relationship na mũndũ rĩ na nĩ ciabĩrire rĩ na nĩ twatigana rĩ mũndũ abatiĩ break tie ĩyo ndanakorwo proposite mũndũ no tũtiĩhikanirie na aya Digo gũtheka ũrathikĩrĩria ona ndio nawe na propose mũndũ mũgagũikania baruthi hana ngahana nĩ njũĩ tũtimũĩ haha gũtirĩ mũndũ othe nakora
wana propose modo wasiko mukora ne ya fail ne aga gukinyanira so kora modo ucio muhithani na kagwa kana muhithani modo ndio na kumuhurira no tondu na kuoneka tara wahoteka kigwe ni wahinyirika na muso ri tu kan totiganire no undu ucio tano mathini wakwa no watikire 2 years miaka iri kuga no hora no to kumuhurira thimu ona kana mwatiganio mundu gwenda gukwira tu o hai tu ndikona mundu o hai na hindi ndukagia makagwa magerio-ini wa muhurira ake undu kigucagia mundu ona ake kaigwa ne kugucagia ni tikwenda ndi tikwenda tera no tikwenda kindu kiu nikigucagia mundu ugona mundu ukamutangiranaria ni mwaranaria ri mukambia gucoka na hari ari rumba hari ari mwenda-ine mundu wothe mwana korwo ndugu nake na ni mwatiganire ni ukoragwo na sotai nake ni gucokera ringi mundu wothe mwana korwo ndugu nake mwenda kuhikania kana wale mundu muthio korwo ni kiria mukageithania gacoka gathii ukoraga hena sotai past failed relationships nire haga sotai na ndika ni kindu kiu ni gikika muno college ria maturana na me college kana campus kana mana korwo ni moi iyo ni system no ni system ya githomo ni part of kothi so andu ingi hau niho mehingicire no rakora tiri by the way university campuses that's no more ana kile mwiri tutaice kejia ni ai ugate naye ni kejieto na 15 tukifiraga ngono uyu gatuke hairetu ndete kumaingirira muno aria nao mariaga mbeca aria kanoga gatigana nawe ageciria riu ni ahetuka mutego Furudiri tukaga tiriri na ndugirio undu uyu mwe undu waneka no kona mundu mwe ndugu nake no aria mbeca ciake na ni akuhuthagira kimwiri aikone kuhuthagira kimwiri ri umenye wena sotai as long as ni akuhuthagira kimwiri wena sotai no toro uguo no ko mundu uyu taruki andu mendete kunengera mbeca ti makuhuthira kimwiri makone tu mwiri wako ti makuhuthire uguo tu gukire ruma maha mbeca mwone tu njega ya mundu ti hamwe uguo wena sotai na mundu ucio kana ni mona ni tugire tiriri to nginya ukorwo ni mona na mundu ni getha ukona sotai no mukomwe connected na mundu fulani ukona uhithanitio ati nginya ndungithi handu utamurire that means kana akonda kunyita wega ni kuga ati umuthi ukwi mundu geragia kuhika kana kuhikania kana kurumia kihiko giake gikarema ni undu wacio hoiria that's the thing ati he andu makuohire completely ndungihota kuhikania tukicuthiria mana tometereire tukicuthiria mumerera ri tugukiona atiriri ni magiragiriria nginya urugama kihiko-ini ona toro uguo ni magiragiriria nginya we hande thini wa relationship ingi ukora ukarigwo kakari ni gode mu ona toro uguo ukigia na relationship uga compareaga uyu ngania ri relationship na baigano ndi hanago relationship na baigire ni ngendete muno ni adoraga out no yo ndara out wakwa nginya ni ra compare satado undu ucio ri thini waku niko tuga nwega ko break relationship so ties icio ukiingira thini wa relationship ingi kana ukiingira kihiko-ini tando past relationships ni irehaga so ties na hau meho andu ingi mari tandemenya toni de wike ha tone kora andu ingi uko wahena relationship na mutihikanithi no nginya umuthi no ikugiaga no ikugiaga ona ukira nginya daisi nginya mutigena na nake tando igwa still mwana nake ni igwa maenda kuigwa mahua mwasa mwana kuigwa mahua kuna ni hali na connection so past relationship parodi ni ile hala so ties even mwana ni tana kama mutuna ni tena na so ties so odosu ke parodi wa fata muno ore hala so ties ni spiritual marriages or spiritual spouse spiritual spouse ri ni are haga sota agikorwo he mundu ka ukoma nawe tuku na rio muno athuri kana atumia akiroho mari andu oe kana andu toi makihanania na mundu kana kindu kana nyamu to ni kuri ginya na andu taru hwae uyu uri mundu gerageria ni ndotaga tu ngui kihuthira ngui kihuthira
tando wena soul ties sio kaga through kuonana nawe ndio komete athuria kiroho ugakora nginya riu ri ni ukenaga muno we nao ni ukenaga muno we nao kinyogo kiroka ligo kiroto kiugia ngira hakuyo kome gicoke hindi na tugaga atiri mundu wothe wana huthirwo ni athuria kiroho athuria kimwiri ona hatiri wira matake kiruta wira ora matake kiruta wira ora ruto ri athuria kiroho no me athuria kiroho no maroho so maruta wira kuhinyio so takorwo uyu ri na hano hakora mundu aiko no rahuthirwo guo na nginya no ahika kana ahikania hau ni ukora mundu ona hikite no ara masturbate ona hikite no ara mwaja akiko niki tando wina soul ties na thuria kiroho so aiko ni rotaga muno kwa andu marakoma nawe no wego break ties na andu acio tando geko break ties na andu acio wote ukora no wage mwana wahata ukora we mwenyewe no waje gwikiro ironda thini wa nda yaku wahata ukora we mwenyewe no waje ku breed ni tando marho maria wahata ukora we mwenyewe wagia ciana na marho maria ciana ni cenjio ku gatha kame wahata ukora we mwenyewe marho maria ri ma tuke addicted na mundu matageri ni tando wa thuria kiroho na gutire kindu kiru farothi ta thuria kiroho kana tumia kiroho okay ona kana to mwana kana tuiretu twa kiroho tonda akio turaria mwana omwe so no ega kunyita ndo ucio ni undu ungi urehaga soul ties undu ucio kwa bata frothi urehaga soul ties ni childhood abuse including emotional kana sexual abuse by the way ko no abuse sexually ni kugia na soul ties ukona kiundu kiu nige kugia thini waku no kona mundu ucio tangiteithio kana akore counselor kana teithio ni muhunjia wake nginya umuthi uyu ukora mundu ucio ni amenire kihiko teta anikori ni amunyitire kihinya ona toro uguo itheri ni amunyitire kihinya I have several cases as a thing ona toro uguo for the koro riri uyu uri anyitito na ti mundu umwe ni andu ingi undu ucio wa affect soul yake no mene soul ya affect wore yo hore matuo maku ni ma affect kugure koro nginya oru nginya ona ta umenekete mundu ucio amuthu ni roho kana ko imana na kumenaru meta na kugia ono kare bitterness ororungi ukona nginya ndungienda kuona mundu rume handu ni ora rumo magwikire tando undu ucio no wohetwo thini so eko na abuse emotional ona to uguo no ko tuko nawe nire wa discipline go kwa abuse wa horagwo muno rigi musirio mwe nake ri turio guciarite kokoro mundu ucio ni ara affect ni kiundu kimuno tando ahuragwo akero we nduri fata ona keragwo ciugo njuru ikimonio we mundu muru so nginya umuthi ciugo icio no irumukaga thini wake esiria ri onaga uria nderirwo esiria ri onaga uria kiro esiria ri onaga uria nyitirwo kihinya kuonania atiriri undu ucio ri ni urehaga soul time na frothi mwira ni ukafite ginya testimony ta icio by the way very true ona tano leo ya gukiri mundu ndirarehete testimony just the other day na koma na brothers yake brothers na ti omwe eri atatu that's it no gakoro undu ucio ri ni urehaga soul time na no giri mundu athie na mbere arute mawira kana urugamie relationship kana urugamie kihiko hake mutumia rigite kugura kithira atiri muhutio ndirakura ndithera mundu dire tera mundu na thina uria ndina guo ni riri ati ni ndanyitirwo kihinya ni anko na ndanyitwo ni kihinya ni anko ri hena thina umwe ndo nginya umuthi uyu ndi muhiku no ndidaka kwenda muthuri wakwa ndio hata kwenda muthuri wake tando oikarari ona muthuri aririkanaga wanko akonore kiru in fact wo for sure tuthi na therapy twaje kuhonia sore yake kore tukite wooded no ndocio atukimutikeria beari yari from there ni gora sokira hata kwa mana kiko ugo kuri andu meha maiko maratwirorera mundu ucio na muthuri kana na mutumia no matire ndaigwa kumwenda aigure kiwendo kiehero rimwe furuthi gukira ndo maikaranagia ni tando wa ciana yeni titaro nimendanite titaro ru nitugite ciana ithano gutwara ku no kuhikia na ithano kugo reke njikere nake tondu na ciana ithano titaro ru wendo ni utuire na titaro ate ndangimwenda ni kiundu ekirwo gikihome ciria make nginya umuthi aturaga akionaga
Tato hena namba ya thimu mundu ikie SMS au yes no magwetere nigetha mundu ikie SMS wikona kiurio githe tutire hai na kurikia turarikia that is session 1 yes ndio to tuka haho ringi no no ego tuhe namba nigetha mundu renda gutuma kiuria tumetucokie turikia baada ni wega ungikoge na kiuria uria kiuria 0726 511 792 0726 511 792 Nega tsoke modo macio mothe na tuguteithiririe na tondu kuri mundu gucoka na video ino leta oe na mbeo nigetha no orie kiuria nginya baadaye so for the nwega kumenya handu hau tone habata muno na ndiramenya andu ingi daisi marathikiriria manekora handu hau ona he mundu ndirona message yo ka tarekede mione he mundu igatirire ni horo wa my sister wa baishi kwa sababu ya watoi ndanyita ule aroiga no gwicina ta confirm ugoro kuri andu maraheana mawira mao ha ukiandu maturainie na mundu tindo mwendanite tondu ndeta mwikari nake na guti hindi ungimena mundu wendete so ni hari gitumi kiria kiratuma he undu wokire nego tuga no wega riri aikone ku kiundu kiu ri utana hikari ndukore counselor ndukore mundu ramenya ngiguteithia nduthie therapy ambe guteithĩrĩria nigetha wambe uhire tondu ngihika na kironda kire no gikarehe thina na kironda kire no gikarehe mundu matagĩrĩire na hau niho andu ingi muno orakora mohetwo meciria mao matirahota kumove guthii na mbere but thank God twi haha nigetha tuguteithĩrĩrie nigetha kihiko kiu kirugame na maundu maku marugame nigetha Ngai akuhotanire eni Ndio twakava ndio hutia ucitaga andu maundu matiganite maria marehaga soul ties maigana actually twakava maundu maigana ni kindu maundu matano na ndio maria makosaga maria marehaga soul ties ni maundu 13 na gucikia tugwika ri tukuintroduce ginya session twaheana namba ya thimu andu makahura by the way makoririo hatugikira mundu speaker mundu akoria kiuria gacokerio direct niguo that would be better tondu kwa mundu uragia kiuria uria aracokia agicokia gakaba maundu maingi andu mekwenda kuria no makaigua guaya by the way no horwa because of mundu hiyo urenda gucokerio binafsi mundu akirina kaundu gake no atume namba inio ya 0726 511 792 okay 0726 511 792 so faro dire to rekereire ke huti kodo waka muico haha tondu ka internet no ndo ucio tuguhorwa rape na kesi muno na thini harassment na familiar spirit muno ni maundu mahanaine ugakorwo uripagwo ni maroho ruti mundu ni maroho moka ukinyita kihinya hakira mutumia mukoro rigita kungora akithira maroho mangi mokaga makamunyita kihinya maroho makamunyita kihinya so mundu tocio koraga ni agena soul ties na maroho maria maraka kumunyita kihinya so no wega aikondera hitukira maundu mayari reke to break those things so ties tiga guthumbura nigetha wihande thino mawira maku thini wa family tondu Ngai ni akwendete na me tuguthina mbe tugucothia maundu maya na njira uriku muno na tuna party ngitoko tako na nigetha turathimonike tunasema sister yangu wanaishi pamoja sababu ya watoto lakini hawana mahusiano kama bibi na bwana but wanaishi pamoja wanaishi pamoja venye umesema ni ukweli pastor that's the thing kwa ndo motoreti ugu ona hiko ngine gwitoire okoraga mundu ucio ri ndari hau netando wendo asa hau netando we mwenyewe ri ndangithie ciana ni arona ciana ni iguthubuka netando wa ciana ri ona kendo maikaranagia na matiganire uyu akomaga rumu eno no rege rumu eno engi ate we ri yo taithikaga kuria gutaithikana ni ngathi kwehangia kuria ngwehangia matani tuikaranie nyumba imwe wakorana hwaini no mundu ni satisfied ukivia kana kuria ima that's the thing macemanie nyumba so but I believe for the modomosi mutu gutina betu kumetakuraga na nigetha tuteithia andu igana ona mohetwo na maundu maya na magie kiti nigetha tumonie atiriri ungiruta atia kuri soul ties ne sign ile kucionekanaga ikonania atiriri ndina kioho kinjohete either physical to kuma cio cio physically na ingi goka spiritually no wega tumenya maundu macio mothe na ni tumacuthire na njira ndiku muno na ni njue kwa andu haha Frozen gwenda kugwetha ndiki hajuge atiriri ni kona andu mena soul ties ni tondu mari demonic initiated
Reke mundu ni athito kunganga ugitinio haguoko na oma kunganga ri ndwitigithukanirie kundu kuria o nginya athire kwa muganga ukiruta pesa ciaku nigetha reke uteithio kihiko kirugame nigetha uteithio niona ni enda sponsor ana no kena no thire kwa muganga nigetha mundu ucio munyitane nake ugitinio kana ukihũthĩrwo nĩ muganga umenye rĩu wĩna soul ties itagĩrĩire na ũngĩaga gũteithĩka watokora thĩna wa mũtũrĩre waku kana nĩ mbeca kana nĩ kĩroho cio no wathira. Hena andũ na ũrĩrĩ hena andũ mane makĩendana na mũndũ tene mwanake kana mũirĩtu magĩcoka nĩgetha matikanatigane rĩ magĩgĩita thakame magĩtema handũ nĩgetha monani ũrĩa rĩu me hamwe no magĩcoka magĩtigana ĩyo nayo nĩ irutĩkaga Farothi ndũkĩrona kĩndũ kĩũru hana nginya nyitanyitĩte na kwambĩra akĩrĩ o hau ĩno rĩu to soul ties nĩ soul tie ĩmbakĩtwo nĩ thakame na tukiuga atĩrĩrĩ muoyo wa kĩndũ gĩothe ũkoragwo thĩinĩ wa thakame koguo thakame yaitĩka-rĩ nĩ yaragia na haha Farothi hanyitanĩte na handũ hangĩ wa ndirikania mũno mũndũ ũrĩa wambũrĩkire virginity ya mũndũ Koji kora mundu wakuburikia virginity ri tiwe wa kuhikia ungia gwitigithukania nake ona mucemani after miaka 30 mwandie jokes no mugikora tando hena soul tie ĩmbakĩtwo nĩ thakame mo make blood covenant na kĩrĩkanĩro gĩa thakame ri nĩ strong na nĩkĩo na Kristo ri aitire thakame nĩgetha tũhonokie ũcio nĩwe mũndũ wa mbere waguo nĩ kwamba kweherio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũthũre na ndio ũgĩta rĩero mĩũruka na irĩtu ũru ni Farothi ngĩkĩo andũ aingĩ thaa icio mangorete mukaga nĩ ndahikire no ũrĩa wa mbere no nĩ mwendete no menya nake Arumende meno mathikĩrĩria haha na ndĩramenya kuga no mũrĩũka kwĩrorera haha nginya baadaye nĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ũmwe ta gũkora nĩwe rĩu wambĩrĩria rũgendo rũrũ nĩwe handũ hau no magĩtigana mũndũ ũcio no ende gũcoka ho rĩngĩ tondũ nĩwe warĩ wa mbere so tondũ hena that time rĩu arĩa makĩmbũrĩkĩte aingĩ-rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtaraga list rĩu thakame ĩyo yothe rĩ covenant icio ciothe rĩ rĩu maithe na Farothi session ĩno ĩngĩtogoka rĩ no gĩtũgateithie rĩ ũkario hoja na rũkũrĩ ugata te kubreak mũndũ maya nĩ tondũ nĩ twatamania na mũndũ ũyũ haha by the way kana toro ũguo nĩ tũkona tũtiracũthĩrĩria tũgacũthĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ mĩhĩtwa na tũgacũthĩrĩria tondũ nĩ ĩrehaga soul tie ndehĩtire mũndũ ũyũ kũgũra niĩ ndigagũtiga nowe tu ngenda na nĩ wamũtigire no nangĩ nĩ marĩanĩire ndia ya gwĩkanĩra ũira tiga ũguo ona nginya magĩkundania tũtikundanie biũ tũtigatigana mũkundanĩrie ũcio nĩ warĩ na ũcire mũkundanĩrie ũcio Rugo kota ukora rudo ngihata gukundia mundu ungi na wakundio no kimukundia urona ugikundia uri ungi nauliza kama ni mtu alikuendea kwa mganga na ukajua bado ndimecokera haho uguo kule maroreria guku ngwicindi kuroraga ati nauliza kama ni mtu alikuendea kwa mganga na ukajua hata vitu hutembea kwa mwili yani waweza break aje baadaye Farothi nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ na tũna mũndũ wothe athikĩrĩria nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩgũthire kwa uchawi so na tuerera soul yaku amenyane kũrĩa mĩeri na ho nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno arĩa mena soul tie icio rĩ makĩrota ũtukũ makiũmbũka mombũkĩte magathiĩ makaringa rũthingo makaringaga waya ya thitima kũranagia soul yaku nĩ njohe kwenda mũhango soul tie ti kwenda Farothi kotana ndũndũ wakora andũ gũkũ ti kwenda no mũndũ ũcio nĩ agũrũkire andũ kũgũrũka nĩkĩ kĩrĩ soul ĩkorwo ĩ njohe soul ya mũndũ ĩkohwo nĩgetha akerigwo ndarahota gũtua matua na ti wewe neanire no nĩ kũrĩ kĩgongona kĩambararirio gwĩkorwo hena kamũrango koneka kamũrango korĩa ga maribrate gatũma soul yake yoho so aĩkorwo ĩyo nĩ hũthũ mũno aĩkorwo tu wĩingĩrĩtie nĩ kũingĩrio nĩ hũthũ mũno ĩyo tu nĩ hoyagĩrwo kana no ũmĩrenounce na break na nĩtũgacũthĩria break gwatĩa na nĩkĩo ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ tũmũteithie atĩrĩrĩ ũngĩ break ĩno ya uchawi atĩa nĩ harĩ relationship between covenant na soul tie sana tondũ mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ airĩtu mamũrehagĩra iheo hĩndĩ ya birthday na agakĩneana ona ndekũmwenera tondũ nĩ ekũmwĩkũa akauga gĩkĩ mũnengereng'ania mũndũ no akorwo na hidden agenda ĩta covenant na ĩkorwo ĩ soul tie
Whether so covenant yo the game kiri covenant yo the nene haga so tai tando yo covenant ri ne kuhithania na biblically speaking ri covenant for the other de kagwatia e ko to ndo de covenant na weri ko ndo ndana tari hare kigosho e fungo gatiri kuna covenant ru he covenant ya to ya sumbe ne twathia tugatukania sumbe tukonania ati obo tutukania sumbe ucio tugutura tukindu kimwe ona thino akiko niko gya mo take kuhengerekana hotho covenant ya marriage to na mutumia kwa ntorire mihetwa teto tigana no na tweka atia ni tuhania soro sipo no menya soro tuge ni hago niki he andu tugathoma thini ibuku ria ndari 30 na mandiko mugete atiriri na fara tukirekeria ke tuthoma haru ta haba ta mukirekeria na baba ito thiete muno muno andu na andu ingine marenda solution ha ndio na andu ingi muno ati ono ni agirikiria alikuendea ndio achukue mume wako ni tukuhutia hau na gukiri angi marenda solution kuri andu angi marorie kana we hau no ume ati hai mtu akiwa hapo anaweza toka aje ungioria Obadia Kimanina akioria how assault is broken permanently that's it na kesho ukikuretie tagwo hana wajiko riu na angi marathi makioragia kahora gwicira ni tuikoragwo na mundu wa kurora ciuri nginya iria irorio haha niguo shiromerera so ukithoma thini wa Numbers 30 verse 1 tumare kumugeta tiriri verse 2 ongiria mwehetwa ri ne agithungu riko dia translate ne ongiria mwehetwa ri ne wohaga soul yaku na mwehetwa so waria mwehetwa ngigo ndo fulani wohaga soul ugo ne tarorithio ria ungiohanio yes akona mwari muhita murieri muko ntore ngioha mundu na rugina agacoke bio koguo ekoni twari rio fulani tugekondu fulani tugitinia kindu fulani tukirianira ni tuha soul ngoraga atiriri tagitwe ni inyue mwari ya mihitwa muoho na rurigi so we urenda kwehera ati ukoga ni weherire no kana muhanitio no rurengirwo karuriga kana ko turenda gataiga kana karuka ruriga kana ko tubati aya ndo bakimagana na barari akara bali oheto rurigina gukwa ko hona gukwa ko hoko gura ko hoguoko uri ogethina bara ko ogucetie andu ta 10 that's the point but ogiko urikana mundu mwere ndugo nake na niguo wina bitterness na ruo ru ona ni still ndo wamurekere ari othini Nantuka sodhiria science taikomi na result iria siri haga so wena so taire nekegethia na mbere na kwaja teno eyo agwetwo ya witchcraft ni kari muno gukiri muthuri angihocuru gukiri muthuri wendete mutumia wake no agathirwo ko uchawi akamena mutumia no akohocuru yake akenda ungi nginya mbeca gatwaraga akaga kuinukaga ageka shopping gatwara kungi gwake agatwara na ngari yake na gwake ndokaga nayo na tikwenda ni meciria make mohiro ni kuri meciria mohagwo na uchawi ni kuri meciria mohagwo ndandage kimenya mutumia oyo ri ndoe kwario oho meciria na miario hekero kimwe gutari mundu othe wathikiria no unyitwe wega muno na ngumuhengere kana nani dinosaur tai ni ndigwitwo tendiri nacio dinosaur tacigana Gika ni faudi ni kukura hasa nenda kukuoni Gika ni gani kuna ndo tatu doreti ndo tutikanirie atatu wa mbere muranirie ki atiri ona atiri no ndo sokere kuona niriri esi uri andu itu faudi ri aikithia tumia tatu you get now koguo ri ngai sokere kunjira nie mwenyewe regana na irekaniro iro marito ya kuthutha toni kule maroho mamoni tagarĩtwa na no wĩkorwo mwenyewe ri wina tumia 5 tondũ etigithũkanie na ũrĩa tuĩtwo arĩ na 5 ko ndiye na igana 3 so ngebreak ngirigo nĩ kĩtu na kĩtu tũrorania tarũ mũthĩ no mũitangie kũra nĩkĩ asa ũguo korwo kaigua kĩmundu nĩ gĩathira okay so niĩ ndekire atĩrĩrĩ ndingĩambũrĩkĩire ndakorire baba wa kĩroho Mwanatiri ni ndirenda ha ndina thina tondu na tai sindire kuhika hau anirire kwenda kuigwa ngikoro wa kiro ngimwe ndina thina tondu na kona ki relationship uci na ndirenda no ngindire ingira ri any affect kana ethire urecindirite no nende itikira na no ega kuitikira ekono menya ni ugio ni mundu friend mwe na keri no ega kuitikira kono menya ni ugio gokiro hona maroho no ega kuitikira ni ngiitikira ngithiki mwira
na tando haha nguthomaga thini wa ndari that family kumugitetiriri mutumia tahiki muiritu tahikite angikeo hana mĩario yake ohe meciria make baba aigue mugambo ucio ena hinya wa kuregana na undu ucio na regana naguo ri ndukarugama so ngimenya koguo baba wa kiroho ri ena hinya wa kuregana na undu fulani njohete meciria maguo ndukarugame ngithie ngitikira akihoera then tugaga atiri so tairi nitugacothiririe ri ni rinki ya daimono ongiako break ri kwina maroho mangi ko press ni tando so tairi is a demonic doorway he maroho mangingira so roho ria watumaga riu nyingi tege kurugomia kihiko ri akiukoma thini wakwa meciria makane gatha fute undu ucio wefutari immediately undu ucio wathira ri ngimenya bas ni ndahikania nenda kuhikania immediately itanenda kuhikania niye mwenyewe iterito ni mundu ndathirikitaria sacrifice ndirio ni mundu ngira mwathani Yesu ndambararia sacrifice mutaro he sacrifice yani ni wothe no Old Testament na he sacrifice si hothe no New Testament ngo ndoka kuruta igongona ndaruta igongona riri ni tondu wa kihiko kiria ndirenda kwambĩrĩria ngimeana na immediately tweko hiki immediately tweko hiki tuma honeymoon the first thing we did to ile sacrifice yake tuna my wife tugikora baba akiro in fact ukireka andu asirikani riu nake ndi athiite ku muhunjia wake nake soka ageka ati naka break yes by the way ni moiga na no agutari na kwiro na ndathiite kabisa okay ngore nata cigana to ni aturire nariko we haha. All right, ketoshoke kia mwisho. What about you had many sexual partners but none one of them married you? Do you have to mention them their names when breaking soul ties? It is not a must to need mention ire. Na bone kuitikira. Arafu kari na ucio ndo ucio kahoero. Okay. Yeah. Very good. Kwesi tukurekeria hau. Tukuhoya turikie. Yes. Tuhe namba yaku ni undu wa mundu ungienda gukuria kiurio giothe na kana ona support you giothe. Namba ko ni 0726 511782. 0726511772 na etekeria ngai thaici reke tuhoe o hauri ngai akuridika na kuhotanira mwathani we uturaga nginya tena tene ndiko na ndoma aratwirorera na kimarona ni mohetwo thini wa maiciria mao maundu maneka maundu manaria kana maundu manerorera twatangatha kumu muthenya umuthi ni mohoro mwathani family cio ni kurugama relationships cio ni kurugama mawira mao ni mekurugama to matigithukania na cio ciothe so ties ciothe to situanga iria agiria marome kihiko-ini we break those soul ties in the name of the Lord Jesus Christ kuria maroho matekete opportunity makahinyererio ni tando mirango yo we rebuke those spirits those demons those manipulations Father to akaya